Nĩ mĩhang'o ya kũhonokia mwana ũrĩa ũkoretwo na wathe wa mwĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gakuotho Maita kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ maabitha thirikari matongoretio nĩ MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuma thirikari-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ mathĩna marĩa ciana icio oro hamwe na andũ agima makoragwo magĩcemania namo nĩ mathĩna maritũ na koguo nĩ marabatara gũtangĩkĩrwo. So nĩ tuona at risk ya kũgĩa hypothermia, temperature gũthiĩ thĩ, na tuona nĩ aranindi more action tondũ BP ndĩrathoma, tũmũribae Kĩrũgũya County Referral Hospital nĩguo athiĩ evaluate more na nĩguo tuone thĩna wake kana no akorwo na thĩna ũngĩ. MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ matacũkĩtie ikinya rĩrĩa gũteithĩrĩria aciari aya kuona atĩ amwe ao matikoragwo na ũmenya na kwaga ũhoti. Tondũ mwana ũcio ngĩmũroria ndiũĩ rĩrĩa erĩga kũrĩa aroneka athirĩte binya piũ ona angĩekarakaranga ndiũĩ kana nĩangĩanina mĩthenya na rĩigana ũna, na koguo nĩ twamũruta nyũmba twĩna atongoria acio na atongoria arĩa mangĩ twĩnamo maitũra nĩ twamũruta na rĩu nĩ tũkũthiĩ nake tũthiĩ tũmũtware thibitarĩ kũrĩa Kĩrũgũya nĩgetha thimwe oneke ũrĩa angĩbatara gwĩkwa, na thutha ũcio nĩ tũgũcoka kũnyitanĩra na thirikari itũ ya kaunti tuone barĩa egũteithĩka. Koguo nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ. Augĩte atĩ nĩ mũbango ma gũtwarithia na mbere na nĩguo gũteithĩrĩria ciana ici na andũ angĩ me mathĩna ngũrani na nĩguo makorwo makĩyaka kĩmũtũrĩre kuona atĩ mwana ta ũyũ atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Na koguo mũndũ na kana o burĩa kangĩkorwo kabuana ona gagakorwo kena disability ona gakorwo kena wathe mundu narute kana nja na negũteithua tondu riu kana gaka twathina ko ninjue nĩ gegũteithĩka na nĩ kuno gũkore korona mangi tariu ona tabara musagara ninjue korwo ciana ona cio ikoragwo na thĩna no acu ninjue nĩ mariaga na koguo ona mo ninjue maro nyumba no riu. Na kũringana na maabitha wathani wa matũra maugĩte atĩ he bata aciari metĩkĩre kweranĩra kũrĩa ciana ici irĩ kuona atĩ thirikari ĩna mũbango mũnene wa kũmateithia na mathomo ro hamwe na ũrigiti. Matikahithe mwana ti wega tondu ti kwenda kwa mwana gukorwo hana ũguo na gũtirĩ mundu atangi gĩtuĩka mũremavu ona mundu mũgima. Kwa hivyo nĩ metikire kuruta ciana icio kwĩna ũteithio thirikari-inĩ, kwĩna ũteithio wa ciana icio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karumande gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.